Nĩ ũhoro mwega atĩa mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ makorwo marĩkia na Pastor Joseph na nĩ twakĩigua matũtara wega ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ. Geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Rĩu reke tũingĩre ũndũ njũĩ mwendete mũno wa wĩigithia. Ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, wĩigithia nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ ũngĩigithia mbeca ciaku tĩri-inĩ itikora, nĩ ciongererekaga. Tĩri ndũteaga. Ciugo icio nĩ njĩragwo kaingĩ kaingĩ nĩ gavana Joshua Irũngũ wa kũrĩa Laikipia. Gavana geithĩka rũcinĩ. Nĩ ndetĩkirie ciugo ciaku atĩ tĩri ndũteaga. Thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Ndĩna Mbogo wa Mathenge na ndĩna Martin Kamau. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni mwĩroreri 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Karibuni sana ageni aitũ rũcinĩ, nĩ mwageithĩka. Ngeithĩka mũno. Martin wĩ mwega? Ndĩ mwega na ngarana. Mbogo wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Kamau. Ũngĩrĩtie kĩ? Wa mbere tũrĩ akenu mũno nĩ gũkinya gũkũ. Nĩguo. Tũgakiuga wiki njerũ yũkaga na maũndũ mega. Na mwathani nĩ agĩtũroraga tondũ atũhete mũthenya mwega. Nĩ tũkenaga mũno. Nĩguo. Na tũkamũcokeria ngatho mũno. Ĩĩ. Nĩ wega ũguo. Ũkoretwo atĩa kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ? Ngoretwo wega na ngagĩkena mũno tondũ aigithia nĩ mokĩte na njĩra nene, magatũthikĩrĩria haha na magoka kũrĩ ithuĩ magatwĩra mũgũnda ũcio tũraiguire nĩguo tũrenda, na magakĩona nĩguo kũrĩ na magakĩigithia na ithuĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ĩĩ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ Mbogo wa Mathenge. Yes. Mũigithia endaga atĩa rĩrĩa okĩte kũrĩa kwanyu rĩ, Farmhold Ventures Limited, okaga akamwĩra atĩa? Mũigithia okaga agatwĩra wa mbere nĩ ambaga agakena nĩ gũtuona haha na agoka agakora kĩrĩa tũmwĩraga nĩkĩo. Na akinya kũrĩa nĩ atwĩraga, ta rĩu he mũigithia ũraumĩte kũrĩa mwena wa Nandĩ, no mũndũ wa nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ, agatwĩra atĩrĩ, no nyende handũ one ingĩikara wega na ingiuga nĩ gũka ũmũthĩ na njuge nĩ ngũikara harĩa, hena maũndũ mothe mangĩtũma nghote ngorwo ngĩikara wega na very comfortably. Nĩguo. Na nĩ makenagio nĩ ũhoro ũcio tondũ ithuĩ twĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ tũhakikishaga atĩ kĩndũ kĩrĩa tũkũreheire ta mũigithia nĩ kĩndũ ũgũkenerera na kĩndũ appreciatable over time. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno. Farmhold Ventures Limited mũkoragwo kũ na namba cia thimũ nĩ irĩkũ? Farmhold Ventures Limited tũkoragwo na wabici kũrĩa mwena wa Ruiru, Doctors Plaza second floor, na kũrĩa mwena wa Thika Maisha Heights third floor. Na namba cia thimũ nĩcio 0704 000 333. Njokere o rĩngĩ 0704 000 333. Na mũndũ no acuge 0704 000 333. Ĩni. Thank you Mbogo wa Mathenge, na tũtikwĩranĩte twĩkĩre mburu, githĩ tiguo? Ĩĩ, tũtikwĩranĩte. Nĩ gwĩkora twekora. Nĩ gwĩkora twekora. Martin Kamau. Yes. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ngarana. Ndaigua Mbogo oiga atĩrĩrĩ, mũigithia aroraga kwa Farmhold Ventures Limited kana kwĩna maũndũ mothe kũrĩa arerwo akaigithie. Nĩguo. Maũndũ mothe nĩ ta marĩkũ, nĩ ta kuga atĩa ũkĩgeithagia mwĩroreri? Nyambe njoe kanya gaka ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV. Ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwaga kũhoria TV watuona, wauga nĩ ũkũnyitanĩra na ithuĩ ta ũrĩa waneka, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũkũhoya ndagĩka nini nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania. Nĩ wega ngara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩrĩa andũ mokaga kũrora mũno gwa Farmhold Ventures Limited. Wa mbere mũndũ angĩkũigua mũno nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩu gĩgũtũma Farmhold gwa kahinda ka mĩaka ĩtandatũ makoretwo roho? Nĩ kuga he kaũndũ moĩ kana he kaũndũ mekaga wega na nĩkĩo makoretwo ho. Koguo wa mbere nĩ gũkorwo twĩho gwa kahinda kanene, na wa kerĩ nĩ gũkorwo nĩ twĩkaga ũrĩa tugaga. He kĩndũ mũno twĩkĩrĩire kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited. Nĩ ndamerire ithuĩ to kwendia twendagia ng'ũndũ, we settle families. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria thirikari o yothe yoka, nĩ yendaga kwaria ũhoro wa ũikari. Nĩguo. Na rĩu ithuĩ twĩ ta Farmhold Ventures Limited, ona tũkorwo tũtirĩ thirikari, Nĩ tũmenyaga nĩ Ngai watũheire opportunity, which is very rare, ya kũ settle families. Na okorwo he kĩndũ gĩtũheaga gĩkeno na gĩgatũma tũigue tũkĩtĩra, nĩ kuona hena mũndũ ũragĩire na ũikaro Nĩ tondũ nĩ ũramũteithĩrĩirie. Koguo twĩta Farmhold Ventures Limited nĩ tũkenaga nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai, tondũ no njugire ũguo, agatũhe kanya, tondũ Koherethu augire kanya gatihanĩkaga kũrĩ andũ othe. No rĩu gakũhanĩkĩra rĩ, what do you do with that opportunity? Rĩu ithuĩ twĩta Farmhold Ventures tũkoya kanya kau tũgagũteithia we wĩ hau, ũkegĩra na handũ ũngĩta haku kana kĩndũ gĩaku ũngiuga nĩ ũrĩ investment. Nĩguo. Yes. Haya, haha ingĩta investment yakwa rĩ, kana haha ingĩta gwakwa mũciĩ kana gwitũ rĩ, nĩguo, nĩkĩ kĩho, nĩkĩ inyuĩ mwambaga gwĩkĩrĩra mũkona atĩ Kamau, Njoroge, Wangari, Wambui ndangĩgũra indo ici na ici hatarĩ? Nĩguo, kĩndũ kĩrĩa twĩkagĩrĩra mũno wa mbere, tũthiaga kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo title deed, tondũ ĩyo nĩ document ĩrĩa yonanagia umiliki. We nĩwe mwene. We nĩwe mwene. Koguo kũrĩa gũtarĩ title deed tũtithiaga. Wa kerĩ nĩ twendaga kũrora accessibility, how you access gwaku kuma bara, kuma indo ici twĩtaga social amenities iria no nginya ũbatare. Nĩ ũbataraga kũgũra kĩndũ, koguo nĩ tũroraga shopping center, nĩ ũbataraga ũtheri, koguo nĩ tũroraga thitima, nĩ ũgũbatara maĩ nĩgetha ũsurvive, koguo nĩ tũrarora access yaku na maĩ, na mũno mũno ũrĩa ũngiumĩra. Ĩyo tũreta accessibility is the most important. Koguo na nĩguo njĩraga ona mwĩroreri, kĩndũ tũgwĩta location, location, location is very important, na nĩyo ĩkoragwo ĩ key harĩ mũigithia witũ wothe na harĩ Farmhold Ventures Limited. Good. Yes. Location ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ ũyũ nĩkũ? Nĩkũ mũrendia ũmũthĩ ũyũ Farmhold Ventures Limited? Yes. Kamau. Nĩguo, nĩ wega ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Location ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrokire haha tũrarugũria Baraka Garden Phase 10. Na kwa neema ya Ngai andũ magĩũka na makĩgũra mũgũnda ũcio. Rĩu tũgũthiĩ Phase 11. Na ũndũ ũrĩa ngwĩraga, twerĩra andũ harĩa mũgũnda witũ ũrĩ moka, na no ũmenye na rĩrĩ kana nĩ tũgũtũria kĩndũ kĩu. Tondũ mangĩũka mone o ũguo ũratwĩrire nĩguo. Tondũ a Kenya kana ngiuga andũ aya aitũ matwĩroragĩra matikorwo na thĩna na kũgũra. Na nĩ makoragwo na kanyamũ kanini tondũ ithuĩ nĩ tũĩkaine na affordability. Ĩ kĩndũ affordable. Tugaga tũhana hĩndĩ arĩa maugaga reke tũrĩe kamanjini kani. Na ithuĩ tũhote gũcetwo andũ aingĩ tondũ mũgũnda nĩ need, it's a necessity. Rĩu Baraka Garden Phase 11 nĩ mũgũnda mwerũ biũ ũcio ũrĩa tũrarugũria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩ o harĩa he mũkawa twamonirie warĩ thutha twawĩtaga Revelation, rĩu ũcio wĩ thutha wa mũgũnda, ũkũingĩrĩra oro hau mũkawa-inĩ hau mbere hanini, ũingĩre ka distance gatarĩ kanene. Mũgũnda ũcio ũguo ũrawona ũhana ũguo. Mũgũnda ũcio Baraka Garden Phase 11 tauga nĩ mwerũ biũ. Waingĩra ndagĩka 5 kuma main road, ũkore mũgũnda tũrengarengete 50 by 100. Nĩwona kwĩna green? Nĩ kwĩna green, tĩri mũtune, mũgũnda mwaraganu wega. No kũhanda tũtahandĩte kĩndũ. Koguo mũndũ no ũgũthiĩ kwĩhandĩra. Vitani Technical Training Institute. Hau ũkĩingĩra mũgũnda nĩ ũkũmĩhetũka. Vitani nĩguo kwĩrakwo, na nĩ kuga kwĩna andũ. Nĩguo. Tondũ kũndũ kũragĩakwo ka training institute rĩ, kwĩna population. Na ndona nĩ barabara-inĩ ĩno ya Thika Garissa. Thika Garissa Road. Ũcoke nĩ ũkũingĩra hanini, tũrauga ta ndagĩka 5 ũguo, roughly 3 kilometers from main road, from tarmac, ũkinye harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. No tondũ bara nĩ ithondeke wega, well graded, ũgũkinya na ndagĩka nini mũno mũno. Tukarenga na 50 by 100 na twakwĩra nĩ tĩri mũtune, pure red soil. Na tũgakũnengereria ũmũthĩ na bei ĩyo bacĩrĩre ya Farmhold ya 145. 145. Yes. Plot ya 50 by 100. 50 by 100. Bei karibu na bure. Yes. Na hatirĩ mbeca ingĩ mũgetia mũndũ. Ĩyo nĩ cash offer, mambe manyite ũguo. Cash offer. Cash offer. Hatirĩ mbeca ingĩ tũgetia mũndũ. Akĩenda gũkĩrĩha kahora kahora rĩ, tũmũnengere na 180. Wa kahora kahora thikũ cigana? Wa kahora kahora tũmwĩra mĩeri 6, ũgagĩkorwo ũgĩkĩrĩkĩrĩria. No ũngĩkĩremererwo na mĩeri 6 rĩ, tũkorania atĩrĩrĩ, ũkwenda atĩa? Yes. Tondũ tũtiendaga kuongerera interest iria itũmaga andũ maremwo kana tũgũtunye. Kĩa gĩa 50 by 100 kũretwo Baraka Phase 11. Yes. Barabara-inĩ ya Thika Garissa. Thika Garissa Road. Ũingĩre hanini for 5 minutes drive. Ĩragwo drive to no handũ. Nĩ bara nyoroku wega, na ndakwĩra kilomita kwĩ mũndũ imaginaga. Na ndamenyaga kilomita rĩ ĩkinyĩte. Rĩu tũgĩkwĩra na ndagĩka rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na gabica. Hau ũraingĩra haretwo atĩa? Thitani. Koguo rĩ nĩ Thitani. No kũrĩa Kĩthiũko, no rĩu gatũra rĩ, ũgũkora gagĩtwo Thitani. Ĩni. Nĩguo. Ndĩrenda ũtare rĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrona haha Tuona eroreri marakinya kĩndũ mirioni 3 Nĩguo. andũ arĩa maratuona Yes. marĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri. Nĩguo. Mũndũ ũtarĩ wagũra kĩea nĩ rita rĩa mbere arenda kũgũra kĩea, Nĩguo. aingĩra wabici ya Farmhold Ventures Limited. Yes. Na mwanjĩra ĩkũ? Ofici itũ ĩ harĩa Ruiru ndani, Doctors Plaza, second floor. Good. Waingĩra kũu Ĩĩ. kana ũthiĩ harĩa Thika, Ĩĩ. Maisha Height, Ĩĩ. third floor, kana ũhũre 0704 000 333, ũgũkora andũ magwetereire ofici. Rĩu reke njoke harĩ kĩũria gĩakwa, Kamau na Mathenge. Yes. Mũgũri wa mbere nĩ ingĩra, mũndũ ndarĩ agũra kĩea, nĩ ingĩra wabici kwanyu, Nĩguo. mũkũmwanjia nakũ? Mũgũri wa mbere na nĩ ingĩ One, nĩkĩo mũndũ ngwĩrire ũtarĩ there are wagũra. very many, na acio nĩo tũtũnganaga nao ta nuthu nĩ mũndũ ũtarĩ wagũra. Koguo ũndũ wa mbere nĩ tũkĩmũtwaraga ga process ũrĩa gũkĩgũra mũgũnda gũgĩthiaga na mbere, na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũrĩa ũkoragwo very important, tũkamũtwara ground akona kĩrĩa aragũra, tondũ maita maingĩ ũkĩenderio kĩndũ ũtarona, onawe ũkĩruta mbeca ciaku nĩ ũrigagwo waruta ciake. Koguo nĩ tũtĩkaga time, ona andũ arĩa matũmanaga kuma diaspora tũmwĩraga nĩ wega onokorwo nĩ ũratwĩhoka ũtũtũmĩre mũndũ tũthiĩ tũmuonie, nĩgetha ona ũkĩrĩha mbeca ciaku rĩ, warĩhĩra kĩndũ werethwo nĩ mũndũ neutral. Nĩguo. Ĩ ti mũndũ tu ũrenda o kwendia, nĩ mũndũ neutral to Kamau wa kweretha, nĩgetha woka wa thibitisha mũgũnda ũcio tũrauga nĩguo. Twamũtwara handũ hau, ona ikinya rĩu rĩngĩ tũkamũtirithia rĩa kũmũtwara obici, nĩgetha agĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo a letter of offer ya mũgũnda ũyũ, nĩgetha erwo thikũ ici rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ waku, ũnyitĩrĩre mũgũnda ũyũ kana ũrĩhe wothe, nĩgetha tũgĩe na kĩndũ ningĩ gĩtagwo sale agreement. Kuma hau mũndũ agatindĩka mũgũnda na agatuĩka nĩ wake, nĩ part ya family ya Nĩguo. Farmhold Ventures. Yes. Ndĩrona Mbogo wa Mathenge hena ũndũ ũrenda kuongerera, hihi wa thitani kana wa mũgũri wa mbere okĩte gwa Farmhold Ventures Limited. Reke njĩre mwĩrori, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩenda kũigithia mũno no makaga idea ya nĩkũ tũngĩthiĩ kana twathiĩ kuo rĩ gũthiaga atĩa, na guoya nĩ ũtũmaga mũndũ age gwĩka maũndũ maingĩ mũno, Kamau. Na kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri, ũka kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited nĩ ũgũ na njĩra njega mũno na nĩ ũkũigua wĩ part ya family itũ. Ciũria ciothe wĩ nacio ũngĩũka wabici-inĩ citũ nĩ tũikaraga thĩ, onokorwo tũgũikara mathaa maigana ũna, to clear any doubts you might have. Tũgaikara thĩ tũgacokia ciũria ciaku ciothe, okorwo nĩ mũgũnda ũrenda kweretherwo tũgakwerethera kũrĩa ũrĩ, na wenda gũtwarwo tũgagũtwara o kuo kona tũtegũkũrĩhia ona ciringi, kũ make sure we kĩrĩa wona haha nĩ wathiĩ wa confirm nĩkĩo kĩ na kũrĩa. Na kuma hau rĩ, tũgakĩoya makinya marĩa Kamau akiuga. Yes. Mũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa, Mathenge? Ũyũ nĩ mwaka wa gatandatũ. Mwaka wa gatandatũ. Yes. Na during that journey nĩ koretwo gathabarĩ kega mũno, tondũ nĩ nyonete andũ mokĩte mena need ya mũgũnda na makauma kũu marĩ akenu mũno, mena taito yao, na makauga o ũrĩa ndĩcemania nake ngĩinũka nĩ ngũmwĩra ũhoro wĩgiĩ Farmhold Ventures Limited. Na ũngĩigua mũndũ akiuga ũguo rĩ, agatarĩ kaũndũ kega mũno. Nĩguo. Yes. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi ũngiuga ũgũkenagia rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũyũ wa kũgũra mĩgũnda, gũtinangia na kwendia? O ũrĩa Kamau settling families, kuona mũndũ nĩoka ena need ya mũgũnda na arenda gwaka aikare, gwĩka nĩ ũikari wa naihenya. It is a very nĩ kaũndũ arenda gwĩka na ihenya, no kona nĩ agĩa hake, nĩ aka, nĩ anjia kũrĩma, nĩ anjia gwĩka tũũndũ twake hau na agakorwo e mũkenu hamwe na family yake. Nĩguo. Yes. Ngũria atĩrĩrĩ, Martin Kamau, Yes. hangĩũka mũgũri, mũndũ mũritũ, ti mũritũ kuoha nda, nĩ difficult, eh? Mũndiraga nake atĩa? O wĩra o wothe ngarana nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga challenges, na challenges icio nĩcio itũteithagia ona gũkũra na gũkĩgĩa hinya. Koguo andũ acio ona aritũ nĩ matũkenagia, tondũ nĩ matũmaga tu ona tũgĩcirie over and beyond, eh. Na rĩu koguo ũrĩa twĩkaga, ona ũcio mũritũ nĩ tũtĩkaga time ya kũmũthikĩrĩria, tondũ andũ ũiguaga kamaritũhire nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ akũhe ũhoro mũingĩ na warigwo ũrĩa ũkũmũcokeria. No ũngĩoya kahinda ga kũmũthikĩrĩria, no nginya ũkũmenya kĩrĩa ekũbatara na kĩrĩa ekwendaga. Eh. Koguo mũndũ wothe ũkaga kũrĩa, either mũritũ kana Kana ũtarĩ aimaga kũu aiganĩire, tondũ no tũtĩkaga time ya kũmũthikĩrĩria. Yes. Gatagatĩ ka hihi arũme na atumia rĩ, nĩ amuonaga? Tũtikuga ritũ, no reke njuge arũme mũno rĩ, nĩ marehaga itũmi, tondũ ũritũ ũmwe ũrehagwo nĩ gũkorwo na itũmi nyingĩ. Atumia rĩ, nĩ makoragwo na, ingiuga atĩa, ngoro ya gwĩtĩkia na ihenya, and they are risk takers. No rĩu arũme nĩ maikaraga magĩgeka atĩ rĩu ũgakorerera ena ciũria, nĩ ekũria ciũria 100, no rĩngĩ nĩ ta aretha kaũndũ kamwe tu gegũtũma aigue ndekũgũra. Na nĩkĩo ũkũigua rĩrĩ Kĩgwatio. Kĩgwatio. Na ũngĩetha kĩgwatio gĩtiagaga. Ndũngĩaga kĩgwatio. Rĩu nĩ ekũrora, akũria gĩkĩ, akoria gĩkĩ, but what they need to know, like Farmhold Ventures Limited, tũkoretwo tũgĩka ũũ mĩaka 6. We have settled families. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya amwe twanakĩra rĩ, kana twanateithia kũgĩa na waki rĩ, korwo nĩ matĩkire kanya ga kwaga kuoya nĩ tondũ nĩ marĩ na ciũria meyũragia rĩ, ũmũthĩ ũyũ matingĩrĩ na wĩikaro. Na ithuĩ tũrĩ o haha tũrehere mũndũ ũngĩ kanya kau, egĩre na handũ hake. Thengio, thengio Kamau. Ũguo nĩ kuga twĩtheme ciĩgwatio. Twĩtheme ciĩgwatio. Ndĩrenda gũka harĩ we, Mbogo wa Mathenge. Yes. Ah, na ngĩũka harĩ we, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nũ ũthimaga mĩgũnda ya Farmwood Ventures Limited? Ĩthimagwo nũ? Mĩgũnda itũ ĩthimagwo nĩ surveyor. Nĩ surveyor. Ũrĩa ũhetwo, ngũmĩta marũa kana kĩ nĩ thirikari, government approved surveyor. Na nĩ ũkoraga nĩgetha mũgũnda ũtinangio na title ĩhote kuma, he size ĩtangĩnyiha, na nĩyo 50 by 100. Anything gũthiĩ thĩ wa 50 by 100 ndĩngiuma title. Na ithuĩ nĩ tũmĩkaga sure, Kamau, surveyor witũ ti manyuo, ti ũrĩa wakinyagĩrwo makinya matatũ mana ũkerwo nĩ hau. Thikũ ici nĩ tũratũmĩra technology modern mũno kũhakikisha atĩ twakwĩra size nĩ ĩyo, nĩ nginyanĩru. Haya, hena kũngĩ hihi mwĩna kuo, kana no gũkũ Thitani, mwena wa Kĩthioko? Aca Kamau, twĩna mũgũnda ũngĩ mwega mũno ũhutĩtie barabara ĩyo nene ya Thika Garissa Road, na nĩguo tũreta Neema Gardens Phase 5. Ah, ngwĩciria mwĩrori nĩ kuona kavideo kau gagĩthaka ka mũgũnda ũyũ. Nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũno mũno, na wona nĩ mũgũnda mũirige wega, na gũkũ tũgakũrehera broti cia 50 by 100 na thogora wa Farmhold Ventures mũbacĩrĩre mũno wa 250,000. Na tuga 250,000 rĩ, nĩ title deed inclusive, ti atĩ hena ũndũ ũngĩ Aca. ũgwĩtio, hatirĩ mbeca ingĩ ũgwĩtio. Warĩkia marĩhi maku, title deed no gũproceserwo na ĩgagũkinyĩra. Yes. Ciringi 250,000. Gũkũ kwĩna cash offer, Neema Gardens. Ĩyo nĩyo Ĩyo cash nĩyo offer. Cash offer. Ĩyo nĩyo Oh. cash offer. Ah, okay, koguo cia kũrĩha kahora kahora cigũka cigana? Cia kũrĩha kahora kahora he kĩndũ gĩkuongerereka ciũke 290,000. 290,000, mũndũ ũkwenda kũrĩha Neema Gardens Phase 5 kwa Farmwood Ventures Limited kahora kahora. Namba ya thimũ rĩngĩ tũririkanie. Hũra namba ĩno ya 0704 000 333, kana ũrĩa ugire 0704 000 333. Kana ũcere wabici cia Farmhold Ventures Limited. Nĩcio iria ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Ruiru ndani, Doctors Plaza, second floor, kana kũrĩa mwena wa Thika, Maisha Heights, goroba ya gatatũ. Yes. Thengio. Ndĩrona Martin Kamau ta watũmĩrwo deposit, mũrorere ũrĩa ndona ũkĩrora thimũ ĩyo. Nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũigĩre kamwe ka Neema Gardens. Ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ kahutĩtie rami, na nĩ ngũkũigĩra kanyamũ kau wiri nĩ wiri. Mũndũ wĩho tũheaga mbathi. Na rĩu nĩ ũkũigĩrwo kamwe, nĩ ngwĩra Njeri mũgũnda ũcio ũhutĩtie tarmac, na nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩhutĩtie rami, kĩndũ kĩu tiga gũthaka nakĩo. Na no tũgũthiĩ tũninũkĩrĩirie kĩrĩa affordable itiagaga. Thaa ici ũngĩenda gĩa super high kĩhutĩtie rami kĩho, nakĩo nĩ ũgũgĩkorora mirioni 40. Koguo hau tũrakwĩra Thika Garissa Highway, ĩyo nĩ highway nene ya gũtwara Garissa, koguo ti bara ũrerĩgĩra atĩrĩ atĩ he thirikari ĩngĩũka yuge bara ĩyo ndĩrĩ ho. Aca. Aca. Nĩ bara ĩgũtũra. Nĩ bara ĩgũtũra. Na by the way, ndĩronire Thika nĩ ĩratuĩka city ĩraheo makĩria ma 10 billion. Imagine. Koguo andũ megũikara kwa arĩa marutaga wĩra Thika City. Andũ arĩa megũikara Thika City makĩruta taũni Nĩ kuga wari ũgũthiĩ bara ĩyo wa Thika Garissa Highway. One. Tondũ kũu nĩkuo affordable. Twaingĩrĩra ĩno ĩngĩ ya gwitũ rĩ, ndũngĩigua mũgũnda tũragweta mbeca ici. Aca. Tũngiuga ũhoro wa Marua, nduũma ũthiĩte kũrĩa Nyĩrĩ, ndũngĩona kĩndũ kĩhutĩtie rami Kĩa mbeca ici. kĩa mbeca icio. Na tũrakwĩra atĩrĩrĩ, nakuo kũrĩ o hĩndĩ kwaumaga ũguo. Na rĩu rĩ, gaka nĩ kanya gaku, nĩ opportunity yaku. Na kwĩ mũthũngũ nĩ augaga opportunity rĩmwe yũkaga rĩu Rĩmwe. Rĩmwe. Nĩguo. Koguo no nyende mwĩroreri oe kanya gaka auge nĩ kwenda Neema Garden Phase 5 kahuti, tondũ tũkwendeirie 1 2 3 4 na nĩ njũĩ angĩ marĩ oro hau makĩnjĩndorera tũgacininũkia. Nĩguo. Kĩa kĩu mwanjĩra nĩ kĩa 50 by 100 ciringi 250,000. Yes. Toko he mũndũ ũrenda rĩrĩ, ũrenda kĩa gũkũ tũrĩ, Nĩguo. gũkũ gwĩtagwo Upper Hill na Milimani. Nĩguo. Ona kuo nĩ kũrĩ ciaya ciendagio. Ciĩkuo. Na gũkũ kĩa ta kĩu gĩa 50 by 100 mwĩroreri kĩrenda ciringi mirioni 80. 80. Mirioni 80. 80 ĩĩ. Reke ngwĩre, aingĩ aitũ no gũcigua tũcigua kana tũkona ciandĩkĩtwo. Ĩĩ, ti nini. Ti nini. Na ti nyoneki. Na ti nyoneki. Rĩu nĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirie gũkũ Neema? Surrounding ĩhana atĩa area ĩyo? Surrounding ya Neema Gardens. Neema Garden, wauma haha he gatũra twĩtaga Kavaini. Wauma Kavaini center, ũkũ drive hanini kuma hau mũgũnda ũrĩ, ningĩ ũngĩenda gũthiĩ taũni ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Mwingi, which is a very big town by the way. Ndĩrathiaga na kũu na ndirakinyĩte taũni ĩyo. It's a big town. Na ũndũ ũngĩona kũndũ andũ megwĩtwo hĩndĩ morĩire na waria, nĩ moĩ kaũndũ ga biacara. Na ndĩrakwĩra ũkuhĩrĩirie acio. Koguo wĩ gatagatĩ-inĩ kaya rĩ, nĩ within a very short time nĩ ũgũkora taũni ĩno ĩkũrĩte yũkĩte ũũ, na Kavaini nayo ĩthongete ĩthiĩte ũguo, tondũ naho haha nĩ kuga no hambĩrĩrio na center. Tondũ ĩyo nĩ opportunity. Niĩ njugaga mbeca ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kĩndũ kĩrĩa ũracenjania nĩgetha wone mbia. Wone mbeca icio. Yes. By then andũ arĩa mathiaga handũ makahanjĩrĩria Yes. nĩ matũragia. Nĩguo. Yona indo ikũrĩo nĩ njiarwa na njiarwa. Ĩni. Nona andũ arĩa manjiri taũni fulani, ta rĩu andũ arĩa manjiri taũni ta tuge Keno. Hey, Yeah. kama takĩrĩ mbere. Andũ arĩa manjirie taũni ta Matu. Nĩguo. Hey. By the way, nĩ wega nĩ kũgweta ũguo. No nyende mũndũ eke ũtuĩria, ũngĩthiĩ Matu he supermarket tũthiaga ithatũ nene, ũnjĩre nĩ cia icio ti cia kĩrĩa Aca. our cousins. Aca. Icio nĩ cia itũ. Ũngĩthiĩ ũkore handũ he hau nene handũ metaga Makutano, nĩ andũ mathire kũrĩa, tondũ nĩndageragia kũmenya ka history ga kũu, na ngĩmenya mena mĩaka kĩndũ 20 kũu, no nao ũngĩthiĩ andũ arĩa meiguire, they are doing so well. Nĩguo. Tondũ nĩ matekire chance. Na nĩũĩ mĩaka ndĩrĩ hinya ĩgĩthira. Ndĩrĩ hinya. Maitũ anjĩraga matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Nĩ gũkĩa. Mĩaka 10 twathiĩ gũthira o rĩu. Ĩgũthira o rĩu. Na ũngĩenda kũmenya nĩ ĩteng'eraga. 15 years ago ingĩkũria kũrarĩ rĩ? Aya, by the way, 15 years ago. Nĩwona 2010? O rĩu twandike, Na rĩu, mĩaka 15 nĩ mĩthiru. Nĩ mĩthiru. Na no ũgĩtue. Mĩaka 15 nĩ ta gũbucia. Thaa ici tũraria ũhoro wa kũu na ndagweta kũnene mũno, ĩ tondũ wathani wa ũrĩa ũrokire na ũrehera. Andũ makĩrona na gĩthurano nĩguo monaga matukũ nĩ manini. Thaa ici nĩwona siasa ira icikĩte mwaki nĩkĩ? Tondũ mĩaka 5 ĩrorete gũthira. Nĩguo. Yes. Na njĩragwo atĩrĩrĩ, riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Nĩguo. Koguo mwĩroreri, we nĩwe mũthamaki ũthi ũgũre rĩu, tondũ riũa rĩtigũgweterera, mahinda Rĩtigũgweterera. matiragweterera. Aca. Mĩgũnda ĩno ũraigua ĩkĩendio mbeca ici ũmũthĩ 250,000. Nĩyo mĩaka 3 ĩna ĩroka ũkaigua ĩ mirioni. Nĩ ũhoro wa ma. Kawa makambogo. Akĩrĩ guo mĩgũnda ĩthiaga? Mĩgũnda nĩguo ĩthiaga. Na time nĩ ĩrateng'era na ihenya mũno, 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 Nĩguo. mũno, mũno. Mĩaka 5 nĩ ĩroka gũthira. Ũguo noguo 10 ĩgũthira. Na 50 ĩgũthira o ũguo. Mbeũ njĩthĩ hau ĩyũragia, aya, kaĩ ndahĩtũkirwo. Ta rĩu we tondũ nĩndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, Yes. ndũrĩ wa mĩaka yakwa rĩ, wĩ mwanake ũrĩ o mũndũ mũnyinyi rĩ, ngũria by the way rĩ, we nĩ ũrĩ kĩa? Nĩ ũrĩ wegũrĩra handũ? Ĩĩ. Kana Gatiga wetereire a baba wanyu? Aca Kamau, niĩ he kĩndũ ndabundithirio kuma ndĩ mũnini, nĩ wega kwĩyethera gĩaku. O ũgĩthiaga rĩ, nĩ wega gwĩyethera gĩaku, ndũgategemee kĩrĩa ũgũtigĩ-, Ũgũtigĩrwo. kĩrĩa ũgũtigĩrwo. Na koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ndagũrire na ũteithio wa Martin, nĩ thiĩte o kahora kahora, ngũraga o kĩa, kĩa, kĩa. Na rĩu ndĩna taito cigana ũna mũciĩ. Yes. Rĩu ũkiuga ũkinyie mĩaka yakwa rĩ, rĩu ũgakorwo wĩ land millionaire. Land billionaire. Ngakorwo ndĩ land Ũkauga, billionaire. gaka ndagũrire ndĩna mĩaka 20. Gaka nako ndĩna mĩaka 25. Gaka nako ndĩna mĩaka 28. Ĩni. Nĩ cigakoragwo hau. Thank you. He mũndũ wĩ haha ĩ, Ehe. ũraigua hinya kuma kwao. Ũraigua hinya gũthama kwao. Niĩ niĩ thame gwitũ Kairi, niĩ nyume gwitũ Kagumo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kwao kĩrĩa kĩingĩ nĩ ngĩti, tondũ ũrĩa kũgayanirwo mũndũ ũcio gũcerirwo ngĩti nĩcio nyingĩ. Ngĩti nĩcio nyingĩ. Ũngĩmwĩra atĩa? Ningĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere niĩ he hĩndĩ ndakirire ndaikara kũrĩa gwitũ, nĩ nyendete kũrĩa gwitũ Mang'u mũno na Gatũkũyũ. Hi, no ngĩona nĩ tũthiũrũrũkire mũno handũ haha. Ihoya rĩrĩa ndahoire mwathani nĩ atĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, kwarĩ 2013, niĩ ndigũikara gũkũ, na ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngiuga ngũthama, na ndĩikaraga ngoingwa hĩndĩ ĩyo na ndionete kũndũ ingĩthiĩ wĩra. Na ngwenda kwĩra mwĩroreri hau atĩrĩ, Ngai nĩahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Nĩguo. Ndithemba ĩyo ĩgĩthira niĩ Januari nĩ ndahamĩte, no ndiahamĩire kũu, ndahamĩire Rwai tondũ nĩkuo ndanjĩrĩirie ũhoro wa mĩgũnda mwaka ũcio wa 2013. Na ingĩenda gũkwĩra hena andũ twagĩkoragwo nao o kũndũ kũrĩkũ kũu, na ũmũthĩ mangĩtwo ũmatarĩ ũguo, na ũrĩa ũrĩa umagarire no wone ũtiganu. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kwega, no nyende ũthame ona tũtaũni tũrĩa njĩkĩte ũtuĩria ngĩendia mĩgũnda, he tũtaũni tuonekaga tũtiumũkanaga. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ tũikarĩtwo nĩ ene kuo. Ũngĩcoka gũgoka goke hau mbere ũkore gataũni karengarengirwo gakĩendio, ũkoraga gagĩthrive. Koguo karakuonia atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩgetha ũ succeed, ta ũrĩa Ibrahim erirwo nĩ Ngai, tauma gũkũ ĩ, ũthiĩ kũrĩa ngũkuonia ĩ, na kũu nĩkuo ngagũtheremeria. Koguo no ume haha ũthiĩ kũrĩa tũragũtwara Gĩthioko, Baraka Garden Phase 11, na wone ũkiumũkanĩra kũu ũteithĩkĩte. Nĩguo, Baraka Gardens Phase 11, reke tũkuone rĩngĩ. Na no nyende ũcokere mũtinangĩtie broti cigana atĩa na mũrendia atĩa na mũtaratara wothe wa marĩhi. Nĩguo nĩguo tũgũkũreheire Baraka Garden Phase 11, tauga nĩ mwerũ piũ, nĩguo tũkũrugũragia ũmũthĩ. Na mũgũnda ũcio rĩ, tũrawendia 145,000. Last week nĩ ndĩrendeirie customer wagũrĩte kĩea mĩena ya Naikuru 35,000 cia ithathatũ. Aroka ndĩmwenderie gũkũ tũragwĩta ngiri, hĩndĩ ĩyo tũrendagia 135,000, na tũkĩmwenderia Evergreen. Na nĩ wamenya nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyire thiri ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo, arendia tũburoti tũu agũrĩte 35,000, aratwendia 700,000. Rĩu arakĩikia kĩrĩa araikirie mondo, aroka kũrĩa nakuo arongerera. Koguo no ũkorwo wĩ hau uge nĩ ũkwenda Baraka Garden Phase 11, na tondũ rũciũ tiguo gakauma, wega wa tĩri nĩ ũguo, no woe kamwe, no woe twĩrĩ, no woe tũna. Baraka Garden Phase 11 na nĩ 145,000 peke yake, inclusive of title deed, cash offer ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kana ũthiĩ kũrĩa mwena wa Matu, hena ka project tũtekũrekererie ka Matu, ka Ikatini Gardens. He mũndũ ũngiuga niĩ ndĩrenda nguhĩrĩrie Matu mũno. Ũngĩkĩenda gũkuhĩrĩria Matu mũno rĩ, no tũkũnengere Ikatini Garden phase, ĩyo nĩ phase 3 na 250,000. Kuma Matu nĩ ndagĩka 10 ũkinye Ikatini. Na mũgũnda ũcio tũrengete 50 by 100 na 250,000 peke yake. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndũkahetũkĩrĩrwo nĩ kũrĩa tũreta Baraka Garden Phase 11, kana ũthiĩ kũrĩa Ikatini Garden Phase 3 ũnengererio Ikatini Garden Phase 3. 0704 000 333. Tũkĩrĩkĩrĩria ngũria kĩũria ũrĩa ũrĩcokia na kiuge ũhoro maũndũ merĩ. Mwĩkaga atĩa mũgũnda wathira? Ta rĩu Baraka Gardens tondũ nĩ gũthira rĩ, mwĩkaga atĩa mũgũnda warĩkia kũgũrwo wathira? Number 2, ũhoro wĩgiĩ transparency, ũigĩrĩrĩki wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited, ngwanjia na Mbogo nĩgetha Kamau ũrĩkie. That's okay. Reke tuge mũgũnda ũrorete gũthira rĩ, already nĩ tũkoragwo na handũ, tũkoragwo na our next project ĩrĩa tũkoragwo tũbangĩire, koguo nĩ kĩndũ tũkoragwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo value addition currently. Ta rĩu twĩna Baraka Gardens Phase 11 twarugũria, Phase 12 nĩ hĩndĩ rĩu tũreka value addition, na oyo no tũgoka tũrugũrie haha. Na ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki, we have tried as much as we can kuhakikisha atĩ the whole investment journey nĩ transparent, he marĩhi na he mũigithia agĩũka gwitũ, na nĩkĩo tũra invite aigithia othe moke kwĩ ithuĩ, tondũ ũigĩrĩrĩki witũ nĩguo tũigĩte mbere ya maũndũ mangĩ mothe. Na namba itũ nĩyo 0704 000 333 mĩhũre na nĩ ũgũteithĩrĩrio. Good. Kũrĩma. Ngugaga atĩ mũgũnda warĩka kũgũrwo rĩ, atĩ nĩ gũthĩnjagwo kabũri. Nĩ twageririe gwĩka ũguo, no rĩu maita maingĩ wetanĩra gabũri gatiagaga rĩi. Na maita maingĩ nĩ ũgũkora andũ aingĩ nĩ moka tondũ nĩ ũkiugire gabũ kabũri. Gabũri. Na rĩu nĩ tũkĩona atĩrĩrĩ, kaba twambe tũkinyie ũhoro wa gabũri hau, tũgagetanĩra tũgĩcerehekea twarũgia mwaka. Nĩguo. Ta rĩu mweri ũyũ wenana rĩ, tũkĩninũkia mĩaka ĩyo 6 rĩ, to no tũgagwĩta rĩ, rĩu hau tũkarĩa tũbũri tũigana ũna twa project icio. Rĩu nĩgetha andũ makorwo makĩigua nĩ kũrĩanĩra nĩ kwendana. Nĩguo Na nĩ twendaga ndũgũ ĩno ĩrũme. Rĩu koguo twĩ ta Farmhold nĩ tũkenaga na gabũri gagokĩra. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ona twarĩkia kwaria ũmũthĩ. Farmhold tũrehaga, tũkaga na mbogo, tũgoka na ndirango, tũgoka na njeri, tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kwĩragwo nĩ rũhukaga. Na rĩu rũru rwitũ tondũ nĩ tũrenda hĩndĩ Wanjikũ ĩmwe wa na Kariũki. Wanjikũ wa Kariũki, nĩ tũrenda rĩngĩ twĩna Wanjikũ wa Kariũki hĩndĩ ĩrĩa twĩna hau tũgĩetha ng'ũndũ, aya nao magoka kũndũ kũrĩkũ? Magoka gũkũ. Magoka gũkũ. Ona rĩrĩa watwara title Dubai. Yes. Yes, na Nĩguo. US. Ta rĩu mweri ũngĩ ndĩrathiĩ kuo, magoka gũkũ magakorwo nĩ manyitĩrĩire nyũmba ĩno itũ. Na rĩu koguo nĩ tũkenete na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, na ithuĩ tũmwĩragĩra ũndũ ũmwe, tũtikamũconora, tũgũtwarana na inyuĩ, mũtigĩre ciana cianyu na cio ikĩigithia na Farmhold Ventures Limited, tondũ tũtiambĩrĩirie kaũndũ gegũthira. Nĩma nĩma. Yes. Thengiũ mũno, mĩaka 6 Ngai amũrathimĩte mũkinyĩre o hau na mũthingate ũrĩa mũgũri endaga na gũbuata mawatho mothe ma bũrũri. Asante sana. Nĩndakena mũno, mũndũ gwĩtwo Mbogo wa Mathenge na Martin Kamau. Asante. Asante. Kwanyu gwa Farmhold Ventures Limited mugaga atĩa? Tugaga guiding you to own. Tacokerai. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Na niĩ ngĩrĩkia Inooro rũcinĩ njugaga Tita gũkũ kuma gũkũ. Asante.